Kĩhingo-inĩ gĩa thukuru wa secondary wa airĩtu wa Giriambu Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩho aciari aya matinda metereire metĩkĩrio kũingĩra thukuru-inĩ ũyũ moe marũa ma gũthamia ciana ciao. No na thutha wa gũikara haha ihinda-inĩ rĩa mathaa mana, kĩhingo gĩkĩ gĩtikũhingũragwo kumana na itua rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ mũrutani mũnene kũrĩ mũrangĩri ũyũ. Njũkĩte gũkũ cukuru ya Giriambu go seek transfer na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana. Ndarĩ gũkũ last week on Friday. I came ndokire gũkũ na ngĩikara kuma thaa 4 njeterere kũingĩra obici, no ndianetĩkĩrio kũingĩra obici mũthenya ũcio. Ndagĩka ĩrĩa soja okire ngĩti-inĩ anjĩrire ũmũthĩ gũtibotekeka. Kũringana na Ann Mũrĩithi ũrĩa nĩ mũciari thukuru-inĩ ũyũ, akoretwo na itanya rĩa gũthamia mwana wake kuma thukuru-inĩ ũyũ, ĩndĩ mũbango ũyũ nĩ ũringĩte ihiga kũrĩa makoretwo makĩagagio nĩ mũrutani mũnene. Agĩkora ngĩũria soja akĩnjĩra nyume ũmũthĩ tũtira deal na transfer. Ngĩmũria mwarimũ na rĩu rĩ, tondũ nĩ nderĩtwo njũke gũtirĩ na thĩna rĩ, ngũgĩcoka Kajiado kũrĩa nyumĩte. Akĩnjĩra atĩ ũmũthĩ tũtira deal na admissions, koguo thiĩ. Na akĩnyingata na nyingatire in a way that I looked like a criminal. Ngĩmũria mwarimũ, nĩ niĩ ũkũingata? Akĩnjĩra sitaki makerere, wewe toka. Ũyũ tiguo mũthenya wa mbere, ĩndĩ makoretwo gũkũ ihinda-inĩ rĩa thikũ 4, o rũcinĩ marokaga thukuru-inĩ ũyũ makĩenda ũteithio, no gũtirĩ mũndũ mathikagĩrĩria. Atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, my right as a parent of Giriambu High School is which one? I am not here to tarnish the name of Giriambu School as a school, but I am here to kuregana na utongoria ũrĩa wĩna the headmistress in this school. Stephen Fudio nake no mũciari thukuru-inĩ ũyũ na akoretwo akĩgerera o rũgano ta rũrũ. Nginya mabuku make mativo, no akuga nginya makwandĩka gũtĩ ibuku rĩoneka tondũ nginya indo ndaretĩkĩrio kũingĩra, athii kũrĩa indo ciake igĩte abote gũcokanĩrĩria kana abote ku access indo ciake. Koguo indo iria ciaretwo aba nĩcio tũkwamũkĩra na nĩcio twabeo twerwa nĩcio icio. Nĩ makĩria ma aciari 7 magirĩtio gũthamia ciana ciao thukuru-inĩ ũyũ, kĩũria kĩnene arĩ nĩ kĩĩ gĩtũmi. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na mũrutani mũnene nĩ rĩringire ihiga amu tũtinahingũrĩrwo kĩhingo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo